Mutumia umwe na ciana ciake igiri marakuire thutha wa kuguthwo ni ngui itura-ini ria Tunyai Kamujwa kaunti-ini ya Tharaka Nithi hwaĩ. Atatu aya mareyũĩte mbura nyũmba-inĩ yao rĩrĩa maraguthirwo nĩ ngwa kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Na kwa mwena wa Taita Taveta andũ angĩ atatu nĩ marakuire thutha wa kũringwo nĩ ngwa rĩrĩa mbura ĩrathandanire. Kaunti-ini ya Murang'a aikari a itura ria Matundu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mbura nene na rũhuho gũtharia nyũmba ciao. Aikari a nyũmba ici ciarora 20 marahoya ũraro na gũtana hathara thutha wa huho nene kũgitũra nyũmba ciao. Gũkũ Nyairobi aikari a mũkuru onao maratara hathara kumana na mbura nene. Mbura ĩno ĩgĩthararia mĩhang'o gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Gũkũ nginyagia nyũmba imwe igĩkururio nĩ maĩ na kĩguũ kĩa mũihũro. Ona barabara nyingĩ cia gũkũ Nyairobi ikĩaga kũgereka kũrũmĩrĩra mbura nene. Mbura ĩno ĩkoretwo ĩgĩthandana kahinda-inĩ ga thikũ nini thutha wa Kenya aingĩ gũtetia riũa rĩrĩa rĩkoretwo rĩgũmĩire icigo nyingĩ. Kahinda-inĩ kau thirikari ĩgĩtĩtĩrithia mũrũgamo wayo igũrũ rĩa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ. Wale wote ambao wanaendesha kuharibu mazingira ya taifa letu la Kenya, tumesema lazima tuketi chini kama serikali na stakeholders kuhakikisha ya kwamba mambo ya misitu hiyo lazima tuketi chini kama Wakenya na tuongee. Thirikari ĩrũgamĩtie ũtemi wa mĩtĩ gwa kahinda ga thikũ 90 kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa mĩtitũ bũrũri-inĩ. Ribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.